Kwa ihinda rĩa thikũ 2, ngavana mũthure wa Laikipia Joshua Irũngũ akoretwo agĩcerera thibitarĩ nene cia Nanyuki na Nyahururu nĩguo kũgĩa na mbica njega ya mabataro ma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, akiuga maũndũ macio nĩmo mekũmũhotithia kũgĩa na mũbango mwega wa kũgacĩrithia ũtungata wacio. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gũcerera thibitarĩ mũnene wa Nyahururu, Irũngũ augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona arwaru magĩtũmwo nja wa thibitarĩ kũgũra ndawa ona kana gwetha motungata mangĩ o rĩrĩa thibitarĩ ya mũingĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheana motungata macio na njĩra hũthũ na marĩhi ma thĩ. Ũndũ ũmwe tũrenda kwamba kũmerĩra atĩ rũciũ rwao rũgũkorwo rwĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ndawa nĩ tũkũrehe thibitarĩ nĩ tondũ tũrenda kwamba kũ make sure atĩ tũtikenda rĩngĩ kũigua atĩ kũrĩ mũndũ wa Laikipia County ũgakorwo nĩ oka gũkũ thibitarĩ akorwo arerwo atĩ thiĩ ũkagũre gloves, akerwo thiĩ ũkagũre cotton wool, akerwo thiĩ ũgũre ndawa nĩ tondũ e wodi. Augĩte atĩ kuona kũrĩ na honge ingĩ cia bata cia ũgima wa mwĩrĩ irabatara ataaramu, thirikari yake nĩ ĩkwaranĩria na marĩgĩtarĩ arĩa marũgamirio wĩra nĩ thirikari ya ũrĩa ũrarĩ ngavana Nderitu Mũrĩithi itemi-inĩ rĩa kũmacokia wĩra o ũndũ ũmwe na kwambatĩria ngathĩ maabitha arĩa mahĩtũkĩte ikĩro. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩrĩra andũ ndagĩtarĩ arĩa othe twĩ nao, nurses arĩa twĩ nao, clinical officers arĩa twĩ nao, arĩa marĩ under contract in Laikipia County harĩa othe arũma othe kwambĩrĩria mweri wa 9 ngũma put under permanent and pensionable, all of them. Mendekithia make nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ MCA mũthure wa wodi gwa mĩtĩ Irene Wacuka na obithaa mũnene wa thibitarĩ wa Nyahururu ndagĩtarĩ Charles Waihenya. Na ithuĩ tũrĩ aruti a wĩra ta mandagĩtarĩ, nurses, jukumu ritũ nĩ kũ support the government of the day, so nĩ tũkũruta commitment itũ atĩ nĩ tũgũ support the current government. Ndagĩtarĩ arĩa marĩ gũkũ makinyĩte kiwango gavana gĩa kũpromotwo, reke mapromotwo tondũ nĩ ihinda rĩao rĩkinyu, na tondũ nĩ wacokio nĩ Ngai rita rĩa kerĩ ta ithe ta baba wa kaunti ĩno ya Laikipia. Morĩtie ũnyitanĩri wa honge ciothe cia thirikari ya kaunti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mabataro ma arwaru na aruti othe a wĩra nĩ marũmbũiyo. Tondũ tũtikwenda gũthondeka thibitarĩ citũ ituĩke tarĩ nduka, tarĩ biacara, atĩ mũrwaru aingĩra thibitarĩ atĩ akoneka ta biacara nĩ aingĩra. Hapana, tũkwenda atĩ ithuĩ tũrĩ for service delivery, ũndũ tũhe andũ aitũ services, nĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ arĩhe, ndawa nĩ tũgũrĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.